Ngakũnyita ũgeni gũkũ kwa Inoro TV gĩbindi-inĩ gĩaku wendete kĩrĩ to gĩtheri. Manjĩtaga Chef Njogu Brian, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩruga kĩndũ kĩega tondũ tũgũkorwo tũkĩruga kĩndũ kĩa birthday. Tũgũkorwo tũkĩruga na chef wĩtagwo Chef Pierre. Kwerwo atĩa? Tena ũru. Ũrĩ okuo? Nĩ ndĩrĩ okuo, ndirĩ na ũru. Ye ye, no anga we. Na ndĩrĩ okuo. Birthday yaku nĩ yarĩ? Birthday yakwa ĩkoragwo ya mweri wa nĩ wetandatũ, June 8. Yes. Haha ndĩrakena nĩ indo nyingĩ ũharĩirie na theme itũ ũmũthĩ yuma ya birthday. Ĩĩ, ũmũthĩ twĩna birthday snacks. So menu itũ ĩna indo inya. Kĩndũ kĩa mbere tũgũkorwo tũkĩruga nĩ honey and ginger wings, hena chicken lollipop wrapped with bacon, tũgacoka tũgathondeka caramel popcorns, na tũgũthondeka onion rings, alafu hena assorted fruit jelly kana jello. Ũkũkorwo ũkĩnyonia tũkwanjia. Nĩguo mũgeni tũ ũmũthĩ rĩ nĩ mũndũ wĩna birthday. Nĩguo. Tũkorwo tũkĩmũthondekera birthday, no taratwĩra harĩa tũkwanjia rĩ, tũgĩtwegetere indo iria wĩnacio haha. Haha hena mbembe, na nĩ mbembe cia popcorns, chicken wings, ciĩro cia ngũkũ, na hena bacon, hena gĩtũngũrũ kĩa hoiti, hena bread crumbs kana mũtutu wa mũgate, hena Oreo, hena gĩtũngũrũ, hena gelatin, hena ginger, garlic, orange food coloring and flavor, hena ũkĩ hau, hena kandi kana thwiti, cumbĩ, thiagĩ na iria, na maguta. Na hena matunda ma Hena matunda ma grapes. Ma grapes. Ĩni. Koguo gũkorwo ũkĩnyonia harĩa tũkwanjia. Ũkuoya popcorn ici, ũciĩkĩraga gathaburia-inĩ kamwe. Wekĩra gathaburia-inĩ kamwe, coka wĩkĩre tũmaguta tũnini na gacumbĩ. Korwo ngĩgũteithia atĩa niĩ? So no ũthondekagĩre marination. Mũnjĩkĩrĩre garlic, paprika, cumbĩ na maguta. Ũka ici nĩ chicken lollipop. Chicken lollipop. Warĩkia no gũcigĩrĩra ũguo. Cio no kũhĩa rĩu. Cihĩage na ngunĩke nĩgetha rugarĩ ũingĩre thĩiniĩ. Ĩyo ĩngĩ nĩthondeke chicken wings. No gathaburia gaka no wambe ũnjĩkĩrĩre maguta mahiũhage. Mahiũhage. Maguta maigana atĩa? Ma Ma kũ kũ deep fry. Fry wings icio. Okay, tũhũthĩre ĩno rĩo. Ndĩcithondekage wings. Tũkũruga gaka ga mũico. No atirĩra nyama. Ko gaka gatirĩ gatirugagwo. Ĩĩ, kau gatikũrugwo. Tondũ gakorwo kena mahĩndĩ, gatikorwo na content nene mũno ya Gatirĩ content ya nyama. nyama. Mahĩndĩ nĩmo maingĩ. Ũguo tũgũgaikia hau. Gũteo gateagwo. Ĩni. Coke watigwo na ithagu rĩaku, ũkarĩrenga raini ũguo. Nĩguo warĩkia maguta-inĩ, nĩwahota gũkinyia mwaki nginya thĩiniĩ, na bado wekĩra marination yaku nĩ kũingĩra thĩiniĩ. Haya, haha thondeke marination. Ĩĩ, ũgekĩra butter, ũgekĩra thiagĩ ĩyo. Thiagĩ ĩno. Cumbĩ. Na njĩkĩre igana atĩa? O kanini tu gakũmĩhaka. Okay, ũguo. Njĩkĩre cumbĩ. Kĩra cumbĩ. Arĩkia gwĩkĩra cumbĩ, kamũtu kanini ka ngano gaka. Ĩĩ. Kĩkĩ gĩtũgwĩkĩra? Maguta manini. Coke rĩu Twĩkĩra paprika. Ũthake nayo wega ũmĩtha, ĩĩ, ka paprika ĩkĩra, ĩĩ, paprika ĩkĩra kanini. Coke rĩu ũthake nayo wega ũmĩmacaji wega. Thondeke kĩndũ gĩgwĩtwo onion rings maguta maitũ makĩhiũha. Sawa. Tondũ onion rings cio tũkwamba kũruga maguta-inĩ marĩa maitũ. Koguo hingo ciothe ũkĩruga kambia na irio citarĩ na nyama, vegetable yaku yahĩa nĩguo ũruge nyama. Haya, tutanathondeka onion rings rĩ, ĩ tuga tũgĩikĩrie nĩguo na tũkĩrore popcorns. Tũkĩrore kana popcorns cirahĩa. cihana atĩa. Ĩni. Nĩguo mwĩrori nawe agĩtigwo akĩigua thuti onake. Ĩni. Ũrĩa tũkwamba tũkunde maĩ arabu tũkorwo tũgĩcokereria, koguo ndũgacenjie mĩtambo ĩyo yaku. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Hihi to gukorwo wonaga uri undu muritu muno kwigira na ngari njeru? Aca, ni undu muhuthu muno. Riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyaniria kiroto giaku gia kwigira na ngari iria wiriragiria. Urabatara gukorwo uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukorwo ucivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda, na ithuĩ tukinyanirie kiroto giaku gia kwigira na ngari njeru chwa hatari na stress. Ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco. Ndugeterere ringi kuiga mbeca itekũigana. Ambĩrĩria rũgendo rwaku umuthi. Tũcerere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station, kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 333. Yero, mimi nauza dawa yero. Hii dawa ni natural, lile inaita natural ya msituni, hapana chemical. Kama simu iko na shida ya network, hii dawa naweka. Kama wewe iko deni na credit, hii nalipa. Kama wewe iko deni ya pesa ile ya simu, hii nalipia wewe. Yero, nakuambia hii dawa msuri, hii dawa msuri kabisa. Yero, hii inafanya kila kitu kabisa na kuwa msuri. Na kuwa msuri kabisa yero. Nunua hii dawa na tibu kila kitu ya simu yako. Dial star 811 star 345 hash to get Ndauo as your skiza tune. Maria tukuharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Mũtongoria wĩnyihĩrie andũ, gũthikĩrĩria andũ, nĩtiguo andũ aitũ. Bũrũri na aikari a Olkalou gũcakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge Njũgũna Kĩaraho. Bamĩrĩ kwanjia gũkũrana mĩĩrĩ 16 arĩa marakuĩrĩire barabara-inĩ ya Nyahururu Nyĩrĩ. Akristiano gũkũngũĩra kiumia kĩa makĩndũ kĩrĩa nĩ kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩtheru. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya kũrania kana ngero cia mwaraho no cigĩrĩrĩke. Mwero ari goko no turaruga popcorn citũ tũgũkorwo twacigĩra riko na no cirahĩa. Pierre, wanja zigire maguta mahiũhage. Ĩĩ, rĩu igire maguta mahiũhage. Rĩrĩa tũthondeke kĩndũ gĩgwĩtwo onion rings. Okay. Onion rings citũ nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno. Na ndama mwĩro areyũria nĩkĩ tũrahũthĩra gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩa white na ti kĩrĩa kĩngĩ gĩa kawaida. Gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩa white rĩ, nĩ kĩrĩ gacukari. Gĩkĩ no gĩtinagia kũigua ti kĩrũrũ mũno. Wakora ĩyo nĩyo rĩu tofauti yakĩo. Gĩkĩ gĩgũkorwo kĩna cama gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩngĩ gĩkoragwo gĩ kĩega gĩa kũruga ma stew na andũ. Gĩkĩ nakĩo nĩ kĩega na salad na kũ deep fry. Gĩkĩ gĩtirĩ maũndũ maingĩ. Warutania ũguo, ũkuoya kamũtu gaku ũitĩrĩrie. Waka ngano. No ũitĩrĩrie o kanini kanini, citirĩ na thĩna. Ndekĩra mũtu na garlic. Na garlic, ongerera paprika kanini. Paprika nĩ ĩno ndune. Ĩĩ, ĩyo ndune. Na gani ũguo. Coke ĩkĩre cumbĩ. Cumbĩ no gagũcama. Ĩĩ, cumbĩ nĩ gagũcama. Coke citukanie. Sawa. No tũthiĩte wega nĩciambia kũgĩa na karangi. Nĩ maĩ cirahĩa. Ona ũrĩa ĩthaka. No nĩ yambia kũgĩa karangi ka tũgetaga golden brown. Ona no uge nĩ hĩu na ndĩrĩ ĩrahĩa. Ĩĩ. Nĩgetha Ngũkũ citũ rĩ ciatukana. Gĩtũngũrũ gitũ nĩgĩatukana. Ĩĩ. Rĩu ndĩrenda tũgĩikie haha bread crumbs-inĩ kana mũtutu-inĩ wa mũgate. Ũgaikia kanini kanini. Gĩtũngũrũ tũnini tũnini. Ĩĩ. Ũgacoka ũtukanie tũgathiĩ maguta-inĩ direct. Okay. Na nĩ haha nĩ gũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo gelatin kana jelly. Tondũ tuge tũrathondeka assorted fruit jello. Ĩtiguo? Tũthondeke kĩndũ kĩa mbere nĩ gelatin ũkwambia nayo. Ũkamba ũkambia maĩ mahiũ matherũka ũmatukanie na kĩndũ gĩgwĩtwo gelatin. Gĩtũmi gĩa kũhũthĩra maĩ mahiũ nĩkĩ? Ndũngĩhũthĩra maĩ mahehu? Wahũthĩra maĩ mahehu rĩ, no ta ũrĩa ũtangĩruga mũtu wa ũtangĩruga ngima na maĩ mahehu. Wekĩra maĩ mahehu ndĩkũnyitana ũrĩa ũrenda. Okay. Koguo no nginya tũngĩhũthĩra maĩ mahiũ. Itũngũrũ citũ ndona nĩ ciagĩa karangi kega. Twarĩkĩrĩria kĩndũ kĩ cihĩage. Cio ngũkũ ciakwa ciothe ci thĩiniĩ rĩu. Ci thĩiniĩ. Bacon ĩkĩra ongerera bacon ĩyo hau mwena ĩhĩage. Ĩyo rĩu ĩyo yatigara tũkũmĩhũthĩra ĩ garnish kana ya kũgemia. Maĩ maitũ ndona no maratherũka. Ĩĩ maĩ maitũ ndona rĩu me sawa. Maya no kũruta tũkũruta. Ĩĩ. Ndĩrenda ũthime hau 150 150 ml. Maige hau njimoe. 150 ml. Ĩĩ. Na ningĩruta onion rings ndona nĩ ciahĩa. Rĩu ndĩrenda okorwo 150 ĩ sawa, ũkuoya gelatin na gĩciko. Ĩĩ. Ndĩrekĩre teaspoon, tablespoon igĩrĩ. Kuga tablespoon nĩ kuga gĩciko gĩa kũrĩa. Gĩciko gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Iciko igĩrĩ. Ĩĩ. Ũguo. Ĩĩ. Ũguo. Coke rĩu ũtukanie maĩ mahiũ mothe. Ĩĩ. Okay, ndĩrenda ũkoroge na fork arĩyo, ndirenda ũhũthĩre whisk. Gĩtũmi? Ndirenda ĩtukanio mũno. Ndĩrenda ĩtukanio hanini. Okay. Warĩkia nguongerere maĩ mahehu. Oh, the same amount, eh? 150 ml. Ũgĩthiĩ na mbere hau, ndĩrenda ngwĩkĩrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo flavor. Zikwamba kuongerera maĩ? Aca, tambe twĩkĩre flavor nĩguo ĩtukane. Okay. Haha tũrahũthĩra orange coloring and food color, eh? Ĩĩ. Coke rĩu wongerere tũmaĩ tũhehu. No ũngĩenda wega, maĩ maya mahehu, maĩ ũkorwo wĩkĩrĩte ice. Kana ice cubes. Ĩĩ. Waiga fridge, nĩ ĩkũhota gũsettle na ihenya. Okay. Ĩyo nĩ mathagu maitũ waikia hau. Mathagu maitũ ma ngũkũ me hau rĩu. Na ũmetire atĩa mathagu mau? Mathagu maitũ ndĩmetire honey and ginger nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Tũgũkorwo tũkĩmarĩkĩrĩria na sauce ya ũkĩ na ginger. Aya, haha naho ndakorwo ngĩkĩra. Ndamũhe nyingĩ. Wekĩra ũguo. Ĩyo ũkũnjikĩria rĩu fridge ĩhehage. Okay. Haha ndĩrenda tũigĩrĩre sauce. Ĩĩ. Ũngĩkorwo ndũrenda kũ deep fry no ũhĩhie kana no ũhĩhie. Ũguo tũrakĩhĩhia ngũkũ itũ. Ĩĩ no ũhĩhie. No nĩ bata mũno ndagĩtũma deep fry nĩ ndĩrenda skin ĩyo ya igũrũ rĩ ĩkorwo ĩ crunchy. Ĩ nyũmũ. Ĩ nyũmũ wega. Okay. Haha ndĩrenda tũthondeke sauce itũ. Ĩĩ. Popcorn tondũ nĩ ĩhĩire. Ĩĩ. No tũthondeke sauce ya popcorn. Tondũ popcorn tugire nĩ caramel popcorn. Haya, pan itũ nĩ yoma, tũgwĩkĩra cukari. Ĩĩ. Kĩra kanini. Na cumbĩ. O kanini. Ĩĩ. Nĩwamĩta caramel. Caramel. Hingo ciothe ũkĩruga caramel ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkoroga. Ĩĩ. Ĩtana melt tondũ wakoroga nĩ ĩkũnyitana. Ĩĩ. Wona cukari waku nĩ wambia kũmelt no gũthiũrũrũkia ũrĩthiũrũrũkia kahora. Okay. Wona nĩ yambia kũmelt nĩ ĩrakũhe go ahead Ĩĩ. no ũkoroge. Wona nĩ yambia kũmelt ũguo. Ĩĩ, no ndwagĩrĩirwo gũkoroga ĩtarĩ ĩrambia. Ĩĩ, ĩtambĩtie ndũgakoroge. Na nĩ ĩrugagwo ĩthondekagwo na mwaki mũingĩ? Aca, ũgũthondeka o kamwaki kanini nĩguo ndĩgacure. Okay. Ona ningĩ ndĩrĩa tũtirenda ĩtuĩke njirũ. Ĩĩ. Ĩtiguo? Ĩĩ. Tũkuongerera kĩndũ gĩgwĩtwo Thiagĩ. Thiagĩ. Kĩmahũre ho thĩiniĩ. Ĩĩ. Na cream itũ. Na ũngĩkorwo ũtarĩ na cream no ũhũthĩre kĩndũ ta iria? No ũhũthĩre kĩndũ ta iria, no ĩgũkorwo ĩ hũthũ mũno. Okay. Na ĩrugagwo ihinda rĩigana atĩa? No kwa nginya ĩthire ĩ yothe, ũkona nĩ yatukana wega. Ĩgakorwo ĩ chonjo. Korwo ĩrathiĩ na mbere, ũgathiĩ no ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra cream yaku. Yagĩrĩirwo no ĩkorwo ningĩ ĩ mata mũno. Ĩ ĩgakorwo ĩ mata mũno ningĩ. No cikũĩkĩra nyingĩ. One cukari. Teka mwĩko kau ndukanie nako. Ndukanie yothe rĩu. Mwĩrori-inĩ wa kĩono rĩa caramel popcorns korwo cigĩthondekwo tũkehere mĩtambo nĩguo ũke wone kaũko gaitũ ũrĩa gakwana, koguo ũikare o hau na ndũgacenjie. Arakinyia mĩaka igana? Arakinyia 28. Oh, wow. Ũcio akĩrĩ ũndũ mwega biũ. Ũmũthĩ gũkũ ũguo kwĩna ũhiki ũrekwo. Niĩ ngũthiĩte kuona wakiri. Twarĩrĩrie cira wa baba. Kwerwo atia? Ndĩ mwega mũno. Ũrĩ okuo wega? Na thayũ mũingĩ. No ũkorwo ũgĩtwerethera gũkũ tũrĩ nĩkũ na ũtũririkanie marĩtwa maku. Nĩ njuga njĩtagwo Joshua Njoroge na ndutaga wĩra itũra-inĩ ya thoko ya Wangigĩ. Nĩ ũndũ ũguo gũkũ tũrĩ nĩ thoko ya Wangigĩ. Mũthĩ ndĩrona matunda wĩnamo maingĩ, no ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa itunda rĩrĩa rĩtagwo tree tomato. No hote kũmwerethera tondũ itunda rĩrĩa tree tomato nĩ itunda rĩega mũno, nĩgacokagia thakame, nĩ ũndũ ũguo nĩ mabataranagia mũno na nĩ kendetwo mũno. Secondly, gatunda gaka gatirĩ mĩthemba mĩingĩ, no ta mĩthemba ĩrĩ o mũthemba ta ũyũ, tondũ nĩ kũrĩ gakoragwo ge gaceke na rĩkoragwo rĩngĩ rĩkoragwo rĩ itungu. Ndoka haha thoko-inĩ, ndoka kũgũra itunda rĩu, ngũmenya itunda rĩrĩ nĩ rĩru rĩa kũrĩo, tondũ njiguaga arĩa matarĩ meru makoragwo me ma ngirini, no ũkorwo ũgĩtwerethera makĩria. Nĩ njuge atĩrĩrĩ, gatunda gaka gatirĩ maũndũ maingĩ, tondũ ona gatuo rĩ, gatige gakũrũ, bata nĩ gakorwo gakũrĩte wega, kangĩnina thikũ ĩmwe kana igĩrĩ rĩ, gakorwo ge tayarĩ. Rĩrĩ na tondũ rĩ demand mũno rĩ, nĩ rĩthiaga mũno rĩ, rĩũkaga rĩthiĩte nĩ ũndũ ũguo rĩtikoragwo na mathĩna macio maingĩ. He mũndũ wanjia atĩ ũngĩrĩa ihenya no kũigua nĩ rĩrahomboya, kũu nĩ kũmaanisha itunda rĩu nĩ ithũku kana kũu nĩ kuga itunda rĩu nĩ rĩru? Nĩ kuga itunda rĩu nĩ rĩru, no gũkĩrĩ kũhomboya kũngĩ kwĩ hakuhĩ na kũbutha. Na kũhomboya kũu kwĩ hakuhĩ gũbutha nĩ kũhomboya kũhana atĩa? Nĩ rĩrĩa wahutia waigua itunda nĩ rĩathiĩ mũno. Ũngĩigua rĩa hinya waigua nĩ rĩathiĩ mũno rĩ, rĩu ũkamenya hĩndĩ ĩyo rĩ hakuhĩ na gwĩka atĩa? No kũhomboya ti kuga nĩ gũthũka. Aca. Tugenda kwa itunda rĩrĩ, harĩ mangĩ mokaga matarĩ meru biũ nĩguo watwĩra, nĩguo matikae gũkorwo magĩthũkĩra haha. He mangĩ marehagwo me meru. Tuge ndoka ndagũra marĩa matarĩ meru, ndĩrenda mathiĩ meruhe. Gũthiĩ kũmaiga handũ hena rugarĩ kana ndathi ndamaiga o harĩa ngũmaiga no makwĩruha? Aca, itunda rĩtirĩ mathĩna macio ma gwĩka atĩ atĩ ũthiĩ ũkaiga tarĩ kũrinda wathiĩ kũrinda, rĩtirarindwo. Wagũra ũgũthiĩ ũrĩige oro ũguo, rũciũ nĩ tondũ rũciũ nĩ ũkenda kũrĩhũthĩra. Tondũ rĩtirabatara gũtinda rĩgĩka atĩ tondũ already nĩ ikũrũ. Na itunda rĩgũkũra rĩtirĩ mathĩna macio maingĩ, no kũrĩigua rĩigagĩra hau ũgakora nĩ rĩruire. Itunda rĩu tanengereria nguonie. Itunda rĩrĩ nĩ njiguaga ũngĩthiĩ thoko ndũkagũre rĩtarĩ kamũtĩ gaka, anga ndũkagũre rĩtarĩ kĩ, gĩtũmi nĩ kĩ? Gĩtũmi nĩ tondũ rĩatua gũthũka rĩanjagia gũthũkĩrwo haha. No rĩna kamũtĩ gaka nĩ rĩikaraga thikũ nyingĩ mũno, no rĩna kĩrĩ haha, ona nĩ ũĩ wega nyamũ iria ciĩtagwo ngi nĩ cianjia gwĩka atĩa? Nĩ ũndũ wa ũguo rĩna gaka rĩ, nĩ security njega mũno yarĩo, tondũ rĩtirionaga na rĩtingĩgĩa gĩko. Ndĩrona hena marĩa marataniĩrwo gũkũ, nĩ kuga nĩ gũbutha rĩrabutha kana no gũthiĩ rĩrathiĩ na mbere na kwĩruha? Aca, nĩ gũthiĩ rĩrathiĩ na mbere na kwĩruha. Thengiũ mũno. Nĩ njuga nĩ thengiũ mũno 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 nĩ gũka ona gũkĩhe kanya kau nĩgetha njarie na ndĩmũtarĩrie kũringana na Na wĩra ũrĩa ũkoragwo hana na matunda ũrĩa makoragwo maikarĩte nĩ tondũ woguo nĩ ũndũ nĩ ndacokia ngatho ona rũciũ mũngĩhota gũka rĩ no ngahota gũthiĩ na mbere kũmũtarĩria kĩrĩa kĩngĩ mũkwenda kũmenya ũhoro wakĩo. Asante sana. Thank you. Mwĩrori, ngũkũ itũ haha no irahĩa, ndona actually wa nĩ hĩu. Karĩa tũthondeke sauce. Maguta maitũ ndona nĩ mahiũ, nĩ mambia kũrũgarũga. Tũongere gĩtũngũrũ. Tũrathondeka rĩu sauce ya mathagu maitũ, honey na ginger. Kũ ginger ĩyo na garlic na kũngĩrĩtĩra na tũciongerere haha. Na ndĩrenda thondeke spicy mix ya gwĩkĩra onion rings itũ. Onion powder ĩyo, paprika na garlic na cumbĩ. O kĩrĩa gitũ gĩgĩthiaga na mbere kũhĩa ginger, gwĩkĩra mathagu maitũ haha cihĩanĩre hamwe nĩgetha ĩgĩe na flavor ĩyo thĩiniĩ. Karibuni sana. Asante sana. Na umuthi ngĩiguire nĩ birthday. Ĩ, ũmũthĩ nĩ Wakĩona- birthday. Oh, nĩ ambĩrĩirie kũrĩa ndore Nĩ ciake. aramenya nĩ birthday yake. Koguo ũgũtwĩra wĩtagwo atĩa, ũtũ introduce nginya kũrĩ o nĩguo tũkorwo tũkĩmamenya. Nĩguo. Niĩ njĩtagwo Rahab Wairimũ wa Maina na ndĩ mũciari wa twana tũtũ na no niĩ mwarimũ wao, na nĩkĩo tũkire gũkũ kwa Inoro tũkũngũĩre birthday nĩ tondũ nĩ tũrakenerera birthday ya Charles. Charles Wanyeki nĩwe ũyũ, etagwo Charles Wanyeki Maina, nĩwe wĩna birthday ya mĩaka 5 na nĩ mũkenu mũno gũkorwo arĩ gũkũ. Tũgĩkĩona o makĩaria tũkĩigue kana nĩ mahota kwaria onao. Ĩĩ, onao nĩ moĩ kwaria. Haya, sasa Poa. unaitwa nani? Vincent Thuo Maina. Uko class? Grade 3. Grade 3? Yes. Haya, asante. Haya, na Charles. Charles, chukua mic tuongee. Shika. Tuongee hapa. Unaitwa nani? Charles Waneki. Charles? Waneki. Uko class? PP2. Na uko na miaka ngapi leo? 5. 5. Wow, good. Congratulations. Kwa hivyo tumwire happy birthday. Tũmwinĩre happy birthday. Eni. Hey, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear child. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? 5. Happy birthday, dear child. Happy birthday to you. Hey. Happy birthday. Happy birthday. Ndenda ũgeithie mũndũ wĩ harĩa mũciĩ ũmwe kana erĩ, mũndũ ũgũtũmĩte ngeithi wambe ũcikinyie. Koya mic. Thank you mũno. Wa mbere nĩ ngũgeithia Baba Chalo, nĩwe Julius Maina Gĩtahi, arĩ kũrĩa Keno. Njoke ngeithie cũcũ wa twana tũtũ, nĩwe Jane Wanjikũ na Beatrice Wanjikũ, na ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno, na nĩ tũrakũngũĩra mĩaka 5 ya Charles Wanyeki, tũkera Ngai nĩ wega na Ngai amuongerere matukũ maingĩ. Thank you so much. Mwirori, ngwihoka nĩ wakorwo ũgĩthiĩ na ithuĩ ikinya gwa ikinya, na nĩwakĩona Charles nĩ akinyi mĩaka 5. Koguo nawe hau mũciĩ wĩna birthday kana birthday yaku ĩkuhĩrĩirie, nĩ njũĩ nĩ wona ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruga hĩndĩ ĩrĩa wĩna ageni aku a birthday kana rĩrĩa wĩna mwana waku agĩkũngũĩra birthday. O nginya kiumia gĩũkĩte, bye.